Nĩ makianũraga itikaurĩrwo. Kwĩna Itikaĩkurĩrwo. Igakĩgweho. Magĩcokire mũthenya. No wega. Bata nĩ irokire. No magĩgũtinio tũbia tũnini tondũ ũguo iraragire gũtarĩ. Mathiĩ na kũ. Ndĩrakĩmona na kĩmani wa kĩmani. Magĩtirithia wega. Magĩtirithia nginya ĩmwe na nuthu. Agacoka tũragĩikĩria mũndũ ũgwĩtwo Gatonyi. Yes. Magĩtirithia mwena ũcio. Mathambĩte mũthoni ameire matirĩ moka matherete ũguo. Ira nĩ mebanga. Atĩ matirĩ moka matherete ũguo. Kwanja Mr. Gatonyi. Gatonyi aromĩte na thuti mũno. Thuti ya blue na rĩu nĩ mũraya. Ararĩ birisana. Magĩtirithia wega. Otherwise kwa hana gata. Mũgũtumũrana. Tũrathitimũrania kamakawa. Yes. Aina kawanji kwa kwanyu. Ala. Turagĩcira mena seneta wa Goitanga. Seneta wa Onyamu. Seneta wa Goitanga. Jo Nyutu. Sorry. Jo Nyutu. Yes. Na mũno menya nĩ Karen. Nyamũ nĩ Karen. Nĩ ũrade? Karen Nyamũ. Karen Nyamũ. No yakwa nominated. Nominated. Right. Tũrĩgainĩ o Friday. Friday. Kiumia maũndũ magagĩthiĩ na mbere. Vietnam ndĩrĩa tũratwarana. Maũndũ nĩguo no maingĩ gũkũ. Maũndũ nĩ maingĩ. Matharĩ. Nĩ mũgũtarĩ. No reke twambe tũcokie ngatho tondũ magũcokia ngatho tũtingĩkĩaga. Ona kaba bangi bothe ba. Yes. Twĩre baba nĩwe. Nĩguo. Thaithathia Ngai Ithe witũ mwega mũthingu na mũtugi we wĩ igũrũ mũno nĩ twagũtĩa na twakũnenehia rũcinĩ rwega. Twĩna ngatho tondũ nĩ ũtũikarĩtie nĩ ũtũgitĩire na ũgatũmenyerera Mwathani na nĩ warĩkia gũtũringaringa baba na watũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo tũtarĩ twawona. Twĩnengera moko-inĩ maku tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre kũmũrĩkĩra makinya maitũ Mwathani ona wĩtĩkĩre gũtũtongoria baba na nĩgetha kũrĩa tũkũgera Mwathani tũgere kũrĩa gũtarĩ na ũgwati na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe. Rathima wĩra wa moko maitũ Mwathani na ũtũteithie kũũruta o kũringana na wendo waku Ithe witũ. Rĩu ningĩ ũtũteithie gũkwenda mũno na gũkũiguaga. Na rĩu ningĩ Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ bũrũri ũyũ tondũ nĩ ũrathimĩte na mbura ũrothiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na thĩinĩ wa Kristo tũtũgethete Ngai. Right. Good morning. Mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũngĩ rwega Mwathani atũtanahĩra naruo tũkĩhoka atĩ wĩ thayũ ũkũrarie wega na kiumia gĩaku gĩkwanjĩrĩria wega tũkĩnyitanĩra nawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩ tarĩki nĩ 18 mweri-inĩ wa gatatũ na Mwathani agathiĩ na mbere gũkorwo tũtanahĩire Ngetono Nzizi mwarĩ Wang'ethe na ndĩkĩna gĩtang'a gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Maina kĩhuma mũcara wa mbarĩ ya mũtaĩ mere Mwathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa otaugu akĩigua kuma kũrĩa kwa Nding'ũri ici kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Twarĩrio ronawe twĩrĩ ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana marona na marĩ nduĩrĩro twarĩrie kũhĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Xnet Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo yakwa nĩ Agnes Nonsizi na twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria hau nĩgetha tũkamenya ũkĩrairie atĩa kwanyu gũtariĩ atĩa maũndũ maikaire atĩa. Nĩ tũkĩaranĩria tũmenye kana kinya koni wamenya nĩ kũraurĩte githĩ rũgo nĩ kũraurĩte na thaa ici kũndũ thaa ici Nairobi nĩ kũrathuthua gwitũ gũtirathuthua no Nairobi nĩ kwĩna tũmatata ũguo tũnini. Irathimo cia nyene reke kure ndakwĩra April nĩ kuraga nĩ kura nĩ wena ma kaĩndũ marahanda rĩ kũria ndĩroria kuraga rĩu actually tũthiĩte ũũ rĩ tũthiĩte rĩu mbura-inĩ nĩ season ya mbura nĩgetha andũ mahande progression yo muno kauraga ndo mbembe ici tucigethaga mweri wa 7 ni twahihagia mbembe tene tuka ni uririkana na mbembe cikara ihinda rigana tege kamera mĩeri 3 ina cia tene ciothe rĩrĩa rete no nĩ kũringanaga na actually no menya rĩu ĩno nĩ gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa mbura nene kiuga atĩa nĩ mbura nene nĩ gũdogo rĩu rĩ mweri ũyũ kĩmera gĩkĩ nĩkĩo tũhandaga mbembe ciikaraga mĩeri mĩingĩ acia hai mbembe iria nacio ona gĩkũ katumari arĩ
Gatumani nĩ kama kĩmera kĩnini Oh. kau nĩ kaihenya rĩu no rĩu akina mbembe he mbembe tũtaga haidi amenyetagwo haidi nĩkĩo rĩu nĩ araga mĩeri mĩingĩ na yaciaraga mbembe nene na nyingĩ koguo ĩyo nĩ twahandaga kĩmera gĩkĩ ndiũĩ kana andũ ataramu agũthomithia andũ maũndũ macio no matwĩre kũringana na mbura ũrĩa tanyo kurari tuhande mbembe ile riu kuria Rwanda ri Kagame erite andu othe a Belgium ndamahe matha Kagame ahiuhite 48 hours nao marakimera nao maime kwao njekana njekari itire maroro akina marusungu Kagame yarakirwo muno na no bare no ya kuria Congo aramera moe kiria I've given you 48 hours. Nirarega watire ngihingura ritho kana na gufucia kwa ritho ngura ritho ndigakuone. Yes. Andu bathi bururi wa uti andu batera kwa. Andu bathi ngui korora kwa. Bathi kwa bathi kirendege. We ni guika ni kurito hita diplomatic ties ritarere. No ngicuthiria thi yothe niguo maundu maikarite ti kwega. Ti kwega. Ugakora ni macugitana na aya America ni macugitana na ma nake Trump ekuhita kiria nyumba ĩmwe ya mohoro kuria na riu muthuri ucio ni ambia kuhiuha na riu andu ariendikie mohoro ki Trump no enda kandigitete ka muthemba na no hari America at least ni kamuthuri yes Trump tika huthu ni ekuhinga andu mainuke makari ayo mathi makari iria mathukumite imagine nyumba ya mohoro na ugo ndona hena station iraimiro advertisement atireka erekata iraimwo matangatho na thirikari ni iraumiro na ya haba basaru story dio tondu nao mutinge twanura oguo arafu ni turamuhe wira marakinyiririo mutinge uka turo gutwanura no gutwanura na marero tutiramuhe kiria wanakanyaga kuna juzi walikuwa wamekanyaga kama bado inapumua headlines yao sio there sinagonga kugonga leo thirikari igakiora asa mwezi tumalize hivyo netumomea advertisement Ndike mohoro mutohoyagire mundu ikaraugwa akihoera bururi akahoera ndike mohoro uguo niguo thi giikaire na kugo Kenya no turagitindikana na cire witu wa kuria Vietnam no horo so wina maundu maingi muno wina angles nyingi muno na maheni maingi na propaganda itare na kuria iri no bururi ucio reke ngwire wana execute andu mbere they are very serious about that acio na muire twitu ri ni ngai iyo na ukora hau na tukihoya ati maundu ni mekwagirira aciari ni andanyita mbaru aciari ake aria itu agicokio na guku guku oherwo guku makimuonaga tondu reke ngwire nonsense tiga ni ruciaro ruru urakora ringi andu matire no ritu muno aciana muciari nigo muciari ucio rugire kaba mwana wake oherwo guku ari ukaga kumuona ni tondu muhemwa he muciari mwana wake uria hana ni wake na ndangimute na nikio uyonaga kuya kirima kwa hiuhire ni tondu Rigiji maugire no hakirima ona hana atia ona ngikije no ona ari anogo ni tu niguo hana no ni bitu oh yes twakihoka ati ore oikara ri tondu bururi naguo wa wina kihoto kiao wi bururi ucio ri gaiko regardless oria kwari ri ni mawatho makwa egwe handu marogire atiriri tondu mawatho maria tumaga andu maitwo nginya haro ohoro yi corruption ni mo ya mori ni mu Kenyans marathaithaga Vietnamese na thirikari ya Vietnam na twitire u ati muturutire ucio no gitoke mura tuharero barnaba tuharero barnaba tunekera ucio no gitoke muketie jano no ngimukora apti boro no ngiwagirira riri ucio na ndagirire no gito hena nge yungi hena nge tungi mucenjaniria no ya ru kwina ndikira kwaria muno ndikero ni ati ndauge thi njui no ndu hena uthuthuria wirega kuma thiino wathi ukiona ni ati kesi ubene kai
Oh, ithuĩ na Sekeri handũ-inĩ wa star 317 hash tũgakũnengeria kĩmanjĩka gĩaku wakorwo ũrĩ mũhotani wekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 gũcagũra nĩ gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 na gathandũkũ namba 6 kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩhotanĩra. Tũrĩ na mũhotani witũ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ kana wa kana, o ikereka tũkayanĩria nake agakorwo akĩhota nĩire nginya ciringi 500. Ndakwĩra gathandũkũ o gothe karĩa ũrethurĩra kena Shekeri na nĩwe ũkorwo mũhotani either wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana. Oh yes. Na mũndũ nĩagĩrĩire mũnyaka wake na nĩ tondũ kuga ũtirĩ mũkanyeka kanyireria ĩngĩ. Oh yes. Mũndũ nĩ akanyire. Oh yeah. Nĩguo. No gĩthĩ Charles wa thaba. Geithĩka mũno makĩria. Araiga atĩ we love you sana. Oh, thank. Kameme TV always on top. Kwĩrĩ mwarahũrĩre wa mahuria nĩ akĩarahũke. Kama ũkanyo nake nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka. Na njĩra ngeithĩria Nancy. Nĩ ndageithĩka mũno makĩria. makĩria. Nake Eric Batika akiwa pale Naivasha amekusalimia pia. Oh yes. Mũndũ gwĩtwo kairĩtu gakũrĩa Naivasha gegwĩtwo Shiro kubwa Sinza. Oh yes. Naivasha tuko low kital geithĩria Nancy mũno na customer ciakwa ciothe cia kubwa Sinza wasalimike sana. Yes, mwalimu ambaye ni aiga Joro na Ikuru na nikumvua imeanza. Naam, baraka Wishing sana. all students success in their end term exam. Kakore ko igerio. Ni cia tamu ana. Ni tutakajeti. Anyway, ore gwikai. Karishwa number 10 ya kugeithia ehara Kosovo gitawa-ini mwe na mundu gwitwo Amos Kanyoro na Kena Ikuru Bahati na koge wanya kureka ngima eyego. Cia Kanyoro cidaha na mwalimu witu he mwalimu wetagwo Kanyoro. Wetagwo Kanyoro. Ngaweka u mahitia. Tagofu. Na ngawetagwo Mr Karanga ari wa mathafu. Wa mathafu. Ni wa mathafu ore wetagwo Mr Katura atumire make ngwire ndamathurira hau. Ucio Karanga ari wa primary. Okay. Ucio getagwo Kamau. Ari wa secondary. Agothaga ta golf. Wahayetagwo Mr Kariuki onake ndendaga ithako. Aya, Eric Batike kuo na mundu ugwitwo Njoroge Kamenya gatheka mundu ugwitwo Mary Hector ni akugeithia kia Mwangi kia muri na kenderio mamu wao ati Vietnam wachilie nduta tuwape haya we haya atusomi sisi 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 atusomi wewe buandika hivyo wewe peke yako sisi unataka sisi tupelekwe I know Jacqueline Shirunia kugeithia na ritoria goro ndakwira Jacqueline yes na Susan Ruiru Susan kuria ekora mwana wa Ruiru Dam na ndingi muno makiria na Danwadu ni akugeithia ndagithika muno oh yes du tikere karia tukiratherera oh yeah tumenye ni kugukura na ni kugutekura soka tukimurike magatheti tuthie he mwana kijana wa mwalimu is in the building oh yes kayagera ko niki yato kingihaniete yagu na kuraura kwa gotire ndoro tuturaga maikara icagiri kathanira ko agiko gikuyu mugikirwo bara nginya nja agiko ni gikuyu ikone gikuyu ri gikuyu ni akirire bara wega ni mutiraria ndoro igukiuma no generally Kiambu part of Kiambu tika githunguri ndathire ndaigua nginya ngari ni guthũka githunguri githunguri akonde athire na kure wetagwa Kagwe Kagwe he kuni kwao hey githunguri ni kwa uria wa Mucomba ni constituency yake ni ya Mucomba yake kata ni ndahe resources ya fara kana kwa ndi akwira fara mayandi gukuheni iyo fara ni thuku andu akagui ni matwire ikagui gaka ri ni kwa sarafu ndiacoka ndiagereria handu hangi ni nguguma bya moti njega agari handu hangi nginya kiria gari iratua exhaust nguguma até chefe dele hade ele meitas era bebê ai pole sana
ngatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩrathana rĩu ikereka ti rĩngĩ nĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa ndirĩ nyiki thĩinĩ wa studio citũ twĩna kijana wa mwalimu na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩgetha tũkorwo ikĩmũrĩka magathĩti tũkĩrĩ hamwe oro ũndũ ũmwe nawe na tũgakũnyita ũgeni mũno makĩria na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwĩrora Dr. Hugu nĩndakuona no akinya no kono atirerwo kidogo thengio mũno makĩria na maũndũ iko chonjo sana. Kijana wa mwalimu, karibu sana. Tukikuhea ngeithi to tukirore katuni uria karauga ni tukurora twambohe ngeithi nyambe nguhe ngeithi wa mukire cia Karoki Gerard haria Ola Energy mena kawira Mwangaza ti uri urahagũrirwo ti uyu maraikirie nja aca ucio ni kawira oi mana kai magutiri undu utathiraga gutiri undu utathiraga mai makimuhagura na ngarigwo na ni tukwari icio ri hi ni gwatengerwo ni guthiaga na maundu ni marathi na ihenya mundu angikiuga ni kwa appeal ri ithe muti to mugieterere no guo tu gwathi na ihenya no guo 2027 irakuhiriria na ihenya no aya ona ni macokire ngari iguru rakimona me ngari iguru handu ha wira ri Kasongo projects ri handu ha muga wira waria gutire wira waria hakuna gutire wira waria ngo murekaje ndacio thira gatheti ya people day no mukire cia Wanyoike waku cia kama wa Texas haria Kinyozi 87 mena Wairimu na wamukire ngeithi cia Buthia wa taxi ario haria Zambezi tutana kinya katuni-inĩ raigua aya macokire ngari igũrũ nĩ campaign mareka nĩ campaign Daisy na tu mĩaka ĩrĩ na gacunjĩ na tũtigĩtie ĩrĩ na gacunjĩ no me igũrũ wa ngari magĩka campaign rĩu nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ na project cironeka igĩkwo haya ũtananengererio katuni rĩ ũhoro wa kũ impeach Kawĩra rĩ na kwĩhĩtithanio rĩ he hĩndĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ na hangorwo he wakiri ũgũka gũkũ studio no ũmũrie kana agĩtwerethere ta ũrĩa Gachagua impeachirwo rĩ notices ingĩ ciekĩragwo ũtukũ nĩ tũĩ mawabici ma thirikari marutaga wĩra nginya thaa 11 no ũrakora kwĩ notice yekĩrwo thaa 2 cia ũtukũ rũciũ nĩ public holiday kwĩ notice yekĩrwo nĩ gũkehĩtithanio nĩgetha ũyũ mũndũ ndagacoke athiĩ igoti-inĩ ũgakora atĩrĩrĩ niĩ ndirona handũ watho ũrarũmĩrĩirwo uga nĩ ũkũ appeal na nĩ watuĩrwo githĩ ndũgũkĩheana thikũ 14 na ũrie mawakiri nĩgetha appeal appeal ĩyo ĩcoke thikĩrĩrio twaga gweterera nĩkĩ twambate twauma high court ũngiuma kwa magistrate ũthiaga high court waima high court ũgathiĩ court of appeal ũguo court of appeal yauga no ũthiĩ ukaheana ihinda Supreme Court kwĩna mahinda yetha exhaust njĩra ciothe kwĩna matĩna the process kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ bũrũri ũyũ rĩ legitimacy ya mũndũ ũyũ wehĩtithio ĩha legitimacy ya Kindiki actually ni reke ngwĩre tondũ ndeto icio cikĩrĩ haha na ndĩraciona ciĩ karatathi-inĩ ka namba ĩmwe kagathĩti wa People Day nĩ ndĩroneire igongona rĩu rĩa kũrĩa mwena wa Meru ni ndiĩ na thĩna na ũyũ roire aretwo Mũtuma ndiĩ na thĩna nake tondũ nĩwe wĩ Meru niĩ ndiũĩ Meru niĩ ndĩmĩthomagĩra gũkũ nĩ thiĩte rita rĩrĩ rĩu rĩ niĩ rĩ thĩna wakwa ũrarĩ mũingĩ ũrĩa ũrarĩ kĩharo kĩu ũkenete na ngarigwo atĩrĩrĩ mũingĩ ũyũ noguo wathurĩte Kawĩra he kĩndũ ngĩka ona ũkehũra he handũ wĩkaga tarĩu ũgĩũka uge kĩhumo ũrĩa arĩ mwega rĩ ndũngĩũka rũciũ ningĩ wambie kuonumia nĩ kuona atĩ ndũngĩrĩa ciugo ciaku rĩu ndĩracũthagĩrĩria umati wenye ulikuwa mahali pale no ũrĩa kũrathiĩ kĩhumo by the way rĩ nona andũ matirĩ na mbeca ũguo kũmobilize andũ rĩ he handũ ndĩrarĩrĩrwo atĩrĩrĩ nona gũkũ ũrona gũkirĩte ũguo kũngĩkĩka kaũndũ to mũhaka ikorwo nĩ siasa atĩ kwĩ njui iraheanwo kana kwĩ matumbĩ maraheanwo kana kwĩ mbeca iraheanwo kana kwĩ project ĩralonchwo no ũngĩbatara andũ nĩ mekumĩra tondũ andũ matirĩ wĩra
andũ matirĩ na mawĩra. Itũ matirĩ na mawĩra. Ũngĩmabatara rĩ nĩ ũkũmona, na rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, aya politicians nĩ magĩrĩirwo nĩ kuona angĩkorwo nĩ ũraimĩra Monday kana to mũthĩ Tuesday ũkaimĩra ũgetana ũkahota kũmobilize andũ 500 kana andũ 1000 nĩgetha maikare handũ ũmere ũrĩa ũkũmera kana ũrume ũkĩmahenia ũmenye we nĩ ũbĩrĩte tondũ andũ acio maroneka nĩkĩ. Yeah, sure. Me indo ti ũndũ marorio kana etari kuma kũndũ mauma mathiĩ no gũtirĩ gwa gũthiĩ. Na nikio mobilization irakorwo ihuthu muno Ĩni. Tondũ nĩ matano thaici ona maragĩkwĩra atĩrĩrĩ ona to mũhaka ũke na mbeca. No ũke na mũtu. Nĩ gũthũku biũ. Tondũ nĩ gũthũku. Na okay tũgĩetherwo kĩrĩa rĩ to nĩ ngathĩti ndĩretherwo wega nĩgetha tũtuĩke kĩonereria kĩa maũndũ marĩa tũraria. Na ngwendaga o igĩthiaga na mbere na kũmũrĩkwo rĩ tũthiĩ na mbere na citwari icio cia mũndũ wa kũrĩa mwena wa Meru na ndĩronire atongoria othe magĩũka hamwe yani magĩũka magĩ celebrate the fall of a woman, you know, ũkarigwo atĩ yani mũtumia no amenya amaigĩte thĩ na independent nĩguo na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ amahotire independent na makĩmũthũra kuma ũrĩa mbere atũrĩte kate aingagũmbara. No kĩndũ kĩrĩa ndĩreyũria haha nĩ rĩrĩ inyuĩ magoti tondũ no inyuĩ mũrakanjire na no inyuĩ mwakiugire na no inyuĩ mwakonfirmire na no inyuĩ mwamwĩhĩtirie na rĩu mũthenya wa ira rĩ no inyuĩ mũracokire mũroya mũtuma mũramwĩhĩtithia mũkĩmenyaga appeal nĩ right oya mũndũ wothe ya kawĩra tondũ nĩ ĩrarĩ high court koguo no nginya thiĩ court of appeal kuma court of appeal no thiĩ supreme court. Mũraremirwo atĩa nĩ gweterera karĩ interest irĩkũ ona inyuĩ mũraremirwo nĩ syllabus nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno. Rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tũranie atĩrĩrĩ watho nĩ ũrarũmĩrĩirwo watho nĩ ũronekire to ũrarũmĩrĩirwo niĩ ndirĩ wakiri nĩ ũĩ kĩrĩa thomete mũndũ wa mbeca rĩu rĩ wakiri moke matwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aheana notice ya ku appeal rĩ kaĩ onda ĩyo ĩtangĩamba ĩrũgame ĩrutithio wĩra nigetha rĩ tondũ ino yake yambe ino ya kwĩhitithio kwa mũndũ ĩrũgame nigetha ino appeal yambe ĩthiĩ process ĩrĩa yagĩrĩire na kũngĩkorwo kwĩna handũ hangĩ appeal ĩyo ĩngĩtwarwo angorwo nĩ Supreme Court rĩ kamũtangĩeterera process ĩyo yothe ĩrĩke nigetha tuoneke atĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũrarũmĩrĩra watho atĩ mawatho marĩa twĩnamo rĩ ti suggestion nĩ tũramarũmĩrĩra. Tũgĩtigana cia mũtuma rĩ ndĩrona harerwo shame of Ruto project ndiamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ dead capital ndiamenya ũguo nĩ gũkiuga atĩa. Tũkagerwo new budget report ĩronania atĩ project ciothe cia thirikari nĩ idirĩrĩte kana itikoretwo igĩthiĩ nĩ irũgamĩte including refurbishing government installations atĩ maũndũ nĩ marũgamĩte kũrũgama o ũndũ ũmwe na project gũtirĩ njerũ ĩrathiĩ na mbere na nĩkĩo ngwĩciria harauga marauga dead capital. Thirikari ĩno ya UDA ĩragwo atĩrĩrĩ yaheanĩte 281 promises atĩ 281 nao nĩ marĩ na bidii no iria mahingĩtie citingĩkinya 15 na okay ona ndikĩũĩ nĩ irĩkũ mahingĩtie yani 281 wah no iria mahingĩtie rĩ no nga 13 14 na ĩmwe ya iria mahingĩtie rĩ nĩ kũithindũrwo mawĩcira ma corruption nĩgetha andũ arĩa makĩrĩ mwena wao moherwo mathirĩ mao. Ũguo rĩ gũtirĩ andũ arĩa mena project irathiĩ na mbere kwao rĩ no wega magĩkwandĩkĩre mauge nĩ irĩkũ irathiĩ na mbere marerorera haha online rĩ makwĩre nĩ irĩkũ irathiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno rĩ ndona nginya ndeto ĩno nĩ ta makwaranĩria na ngathĩti ya Daily Nation ĩno ĩkaratathi ka namba cigana karatathi ka namba 4 nĩho ngathĩti na People Daily ĩragĩtarĩria na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikĩrũgamĩte umenye nĩ kwarĩ na refurbishment ya kũrĩa state launch ona cio cienyewe cia state launch nĩcio cia executive rĩ nĩrũgamĩte National Police Service
nĩ mahetwo projects cigana ũna iria cia gũtũgitĩra na nĩ security yũkaga hakuhĩ mbere ya irio wambaga kuga andũ nĩ mahũne ũcoke andũ makorwo na thayũ nĩgetha mahote kũhũna ũguo kũngĩkorwo kwĩna mbeca iragaywo rĩ security nĩyo ũngĩamba kũhe mbere nĩyo ya mbere nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ secure rĩ nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩma nĩ ekũhota gũthiĩ gũthũkũma na project nginya cia mabarabara nĩ tũrona nginya cia SGR nĩ irũgamĩte nĩ tũrakĩona na harĩ ũndũ ũngĩ ndona na ngwenda tũnyitithanie na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũngĩthiĩ ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere tũrerwo ũhoro wĩgiĩ twambe tũthiĩ harĩa mũico Ruto abandons Uhuru 22 billion KDF project you know rĩu tũrerwo stored project kana nĩ tĩrathiĩ na mbere na onokorwo nĩ gĩtĩ cia regime ĩno nĩ tondũ hena project tũrerwo yambĩrĩrio nĩ President Uhuru Kenyatta na nĩ rũgamĩte ya birioni 22 tondũ 21.9 billion kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na mbeca it has stalled due to lack of funding na rĩmwe nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ twambagĩrĩria ũndũ ũyũ ũngĩoka na to national ona kũrĩa county we nĩ wambĩrĩria gwaka irathi niĩ ndathurwo rĩ ngatigana na irathi iria ũrakaga ũgathiĩ ciaku na yet mbeca iria irahũthĩkaga nĩ mbeca cia mũingĩ na yet mbeca iria irahũthĩkaga nĩ mbeca cia Wanjiku katũtangĩrana atĩrĩrĩ ũtuĩke wĩ mũndũ wĩna ngoro njega ũgoka angĩkorwo nĩ hambĩrĩirio factory ya gwaka ikombe ya gwaka toothpick cukuru yambĩrĩirio na maũndũ macio mothe tondũ mothe nĩ magũteithia mũingĩ thibitarĩ yambĩtie gwakwo ũgoka ũkarĩkia tondũ mbeca iria cirahũthagĩrwo citiarĩ ciaku ciarĩ o cia county ciarĩ cia bũrũri ũgoka ũkarĩkia nĩgetha rĩrĩ project ĩno rĩ agĩkorwo yarĩteithie section ina kana section ina ya andũ rĩ ĩkorwo nĩ yeka atĩa nĩ yateithia rĩu ũcio nĩguo thĩna nĩ ũiguaga pending bills pending bills rĩ ũkoraga iria itarĩhĩtwo rĩ ona ti iria cina ciũria iria korwo nĩ ciarĩ na ciũria cingĩarĩhirwo tondũ mũndũ arĩa macapplayaga hotea umenye icio irĩagwo nĩ officials kũrĩa thĩinĩ wa county kana gũkũ national government kũu icio irĩhagwo hau iria cia hotea cithia ithiĩte iria ciĩragwo ionditwo rĩ nĩ tondũ matingĩahotire kũrĩa rĩu nĩ hĩndĩ megwĩka atĩa mekũ-audit nĩgetha marĩ na nĩgetha metie ituĩku tondũ project iria cithiaga audit ciarĩ njega korwo citiarĩ na kĩũria kĩa audit cingĩarĩhirwo tene rĩu rĩ na no tũrarenovate na amenya ũguo tondũ tũgĩthiĩ gatarĩ kagwo namba 4 ona tũkiugaga hena project ikĩrũgamĩte tondũ twakĩaria nyingĩ mũno cia ma institution cia waki wa mabarabara nginya cia kũrĩa ma state lodges cia kũrĩa kwa SGR tatiga tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti o karatathi gũka namba 4 harĩa kĩanda kwahũthĩkire 1.9 billion kũrenovate kũrĩa KICC namenya ũguo KICC na by the way ndatigĩrĩire kĩendio gwakinyire ha nĩ kũrahũthĩrirwo 1.9 billion gũkĩmĩthondeka na nĩ irakĩrĩhirwo kũratuĩka riboti hena rũmũrũga ĩkũhũthĩra 3.2 rĩu thirikari rĩu andũ moka na figure cia rĩu nĩyo thirikari ĩroka gwĩka kĩndũ gĩtwo catch up na thirikari rĩmwe nĩ ĩkoragwo reactive handũ ha gũkorwo proactive magagĩũka magagĩtwĩra ũrĩa magĩtwĩra no nĩ thutha wa kumbũrio ni thutha wa kũmũrĩkwo na thutha wa kũmũrĩkwo although rĩu nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ nake for the state rĩ mũndũ waku Lawrence Otieno rĩ no mũhaka angĩrora noguo nĩguo wĩra wa for the state tondũ nĩ tũronire opposition nĩ ĩrathire gĩtanda na thirikari rĩ kanitha nĩ tuonire ĩgĩthiĩ gĩtanda na thirikari rĩ rĩu andũ arĩa tũtigĩtie nĩ for the state arĩa mangĩtetera Wanjiku nĩgetha magagĩtwĩraga haha rĩ ona citinahũthĩrwo ici cirahũthĩrwo ici na no ũririkane ngathĩti ĩho twĩriga tukiuga atumia erĩ maratũrorera mũno gatha ciĩho ũrĩa wa controller of budget na ũrĩa wa office of the
Auditor General ati nĩ maratũteithia mũno tondũ nĩ maratũhithũrĩria kĩrathiĩ na mbere rĩu tũkĩrora thirikari ĩno rĩ ndoraga thirikari ngauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mamĩthurire nĩo makoragwo marakarĩte mũno nĩ gũkĩra nginya arĩa tũtamĩthurire tondũ inyuĩ we wamĩthurire warĩ na mũrĩa wamĩthurire nĩ na mwĩhoko mũnene mũno na ugĩte rĩu thĩna nĩ hĩndĩ wa nyuma okay reke tũmũrĩke thĩinĩ wa MCA nao rĩ mekũrũria mata tũgĩthiga ndeto ĩno ya MCAs karatathi ka namba mũgwanja nĩ wega nyambe ngũririkanie atĩ ndĩna thendi na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ na nĩ mbeca iria ũgũkorwo ũkĩnengererio nĩ nonsense na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thengi gĩthũka-inĩ ka macini ndakuona no aingĩra hinya star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ box ithathatũ na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega gakwĩhotanĩra thendi cingĩkinya nginya ngiri magana matandatũ ngiri magana matano nĩ star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩ ngũkũnengereria mbia ona tinie nĩ noni tũkĩinĩkĩrĩria thaa ici cia 6 to 7 kĩgera thaa ĩmwe noni nĩ egũka kũnengereria mbeca tũthiĩ kũrĩ MCAs nĩ tondũ nao nĩ maronekire gũkorwo marĩ andũ magĩa mathũgũta mũno tũrerwo atĩ furious MCAs shut down CS Mvurya demand Ruto address nĩ mũthenya wa ira hena gĩikaro kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ wa Nairobi na mũndũ ũgwĩtwo Mvurya no ũragĩterebĩtwo yathi warĩra njeci ĩyo ũthiĩ ũmbĩre atĩrĩrĩ maũndũ mao nĩ ndĩrakĩrora no maraugire aca ithuĩ tokorwo ti president gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtwarĩria na maroiga gĩikaro kĩu matigwĩtĩkĩria ona arie tiga president mekũrĩa Kenya College of Insurance na summit ĩno rĩ nĩ ĩrĩa magĩkaga o mwaka ĩno nĩ ya gatano County Assembly Forum na maragĩtũmĩrwo mũndũ rĩu marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda tũke tũ address on president tũtikwendaga gũtũmĩrwo mũndũ na nĩ othe a 47 counties marauga atĩrĩrĩ tondũ kũrĩa mena mathĩna rĩ nĩ mangĩenda mwene ũhoro rĩ oke amatarĩrie ũrĩa aramabangira tutige gũtũmĩrwo mũndũ ndiye kana aya matũmagwo nĩo metagwo njaguti kana nĩ njaguti ici tutikwenda reke tũke twarĩrio nĩ mwene ũhoro nĩgetha tũmũhe mathĩna marĩa twĩ namo kũrĩa counties citũ rĩu Mvurya rĩ ndegũgĩthiĩ minister ũrĩa kĩrĩa in charge wa kĩrĩa actually ona maraugire atĩrĩrĩ nĩ oke twambe tũmwĩre maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie nĩgetha tũcoke tuone solution ta rĩu for example kũrĩ kũndũ andũ maugaga ũhoro wa World Fund ona marakorwo magĩtĩtĩrithia mũno nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa marendaga president akorwo akĩaddress ota ũrĩa kũrĩa MP akoragwo ena CDF rĩ nake MCA rĩ aheo World Fund nĩgetha harĩa karabati ga gwitũ gĩkira gagĩkorwo nĩ gathũka rĩ kana nĩ gabataire gwĩkĩrwo rĩ tũgekĩrĩrwo mbeca icio rĩ tũtingĩgĩra kwa to mũhaka tũgĩre kwa CDF tondũ CDF ningĩ major ĩthiaga gĩthomo-inĩ na maũndũ ma security koguo no ũkorwo ndĩngĩtwakĩra bara no MCA no ahote gũtũirigĩra kabara karĩa gaitũ kahoteke harĩa nja harĩa gĩkira harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga harĩa hacĩ gagekĩrwo kĩndũ nĩgetha ũhote kũingĩra ta rĩu nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ he hĩndĩ cukuru kũrĩa ndũma ĩtaingĩrĩkaga ndũĩ kũu no gwitũ na hau ndũma kwĩrĩ ndahagerete harĩa hathũku kwĩrĩ harĩa hathũku na ici gwĩcia rĩu maũndũ nĩ nywe ici nĩ kahaka he hĩndĩ kwarĩ kũru rĩu rĩ MCA nĩ arakĩrokerwo agakĩrwo ciana itirahota kũingĩra thukuru nĩ tondũ nĩ kurire ũtukũ toguo kũraura gũkũ Nairobi na sections ingĩ nĩ mwaremwo nĩ kũingĩra MCA hau nĩ hokaga akamũteithĩrĩria rĩu maya nĩ maũndũ marĩa marendaga kwĩra president eiguĩre we mwenyewe arakĩrega akĩrĩ aragĩtũma representative mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra ndona nginya Veronica Maina nĩ agereire kũmaarĩria arero nake tũcienda kũigua rĩu marakinyire handũ maranjia kũina ndaci tondũ rĩrĩ matirenda kũigua na no wega nĩ ethe mahinda mathi makĩaranĩria tũcoka karatathi ka namba igĩrĩ tondũ mbeũ njĩthĩ haha Gen Z matikirĩte
Gen Z nĩ marenda kũmenya nĩ kũrĩ mandĩkĩire IBC by the way marenda kũmenya kĩrĩa kĩratũmire makorwo makĩaga kanya kũrĩa gwa ithurano mĩhaka IBC na atĩ marenda kũmenya mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo selection panel ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ to eliminate youth applicants from the shortlist for consideration. Naya matigũagũa marauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mara shortlistirwo nĩ dinosaurs. Dinosaurs tũtiamĩkorire. Tũtiamĩkorire no matũmĩthomaga. No nĩ gũthoma tũthomaga ona tũtikĩũĩ kana yakĩrĩ kuo. No kuga dinosaur rĩ nĩ ta ũrĩa o ayuthi ao aya maugaga atĩrĩrĩ ũrĩa rĩ ona ti gũkũrakũrĩte nĩ ancestor. Rĩu maroria atĩrĩrĩ kwĩ andũ tũĩ na marĩtwa makoretwo me mawĩra-inĩ bũrũri ũyũ na magakĩmagweta makoria atĩrĩrĩ gũtirĩ na andũ anini marĩkĩtie ta rĩu mũndũ agĩkinyia mĩaka 29 no akorwo ena PhD ithe ndũĩ ũguo ona 27 nĩ ũkorwo wĩna PhD tondũ nĩ kũraringana na ũrathomire ihinda rĩigana ndũĩ thaa ici nĩ tũhotaga gũpredict mũndũ angĩkorwo e class 4 ena mĩaka igana angĩkorwo e grade 9 ena mĩaka igana koguo tondũ maingĩraga harĩa play group mena mĩaka 3 agathiĩ PP1 ena mĩaka 4 agĩkinyia mĩaka 5 PP2 mĩaka 6 nĩ aingĩra grade 1 koguo no tũhote gũpredict atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agakinya university rĩ koguo tũtingiuga atĩ andũ gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ qualified. Hapana. Mekuo qualified. No na shortlist nginya irekirwo. Na ũririkane chairman wa IEBC nderĩtwo kana commissioner wa IEBC nderĩtwo atĩ mĩaka yake ĩrĩa mĩnini mũno ĩgũkorwo ĩno kana ĩrĩa mĩingĩ mũno ĩgũkorwo ĩno nĩ tũkiuge chairman nĩ ũkĩragwo atĩrĩrĩ agĩkorwo ena degree ya watho na akorwo gĩkĩro kĩa nĩ high court judge gĩkĩro kĩa jaji wa igoti inene tondũ ũrĩa nĩwe presidential returning officer ino kanĩrĩra gĩthurano gĩa president ũkoiga mũndũ no commissioners rĩ no ũkorwo na mũndũ wathomeire mathabu no ũkorwo na mũndũ wathomeire economics no ũkorwo na mũndũ wathomeire engineering tondũ ĩyo ndĩrabatara atĩ no rĩu marakĩũria atĩrĩrĩ marĩtwa marĩa maraheanirwo rĩ mothe rĩ nĩ andũ makoretwo me judicial anamadi public service na makauga atĩrĩrĩ na andũ aya bado aingĩ ao nĩ makoretwo mena kĩũria kĩgiĩ ungumania tũtingĩgĩa na thakame njerũ macokie tondũ rĩu rĩ Gen Z nao nĩ a bũrũri ũyũ marenda wĩra hena mũhunjia wĩ haha nake areko ona nĩo stakeholders arĩa anene a bũrũri ũyũ nĩo aingĩ koguo na nĩo mena future ndaya ndakwĩrire tũgĩtara mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60 70 rĩ ndarĩ na ihinda rĩnene rĩa gũikara rĩrĩa atigĩtie nĩ inini gũkĩra rĩrĩa aikarĩte no mũndũ wĩna mĩaka 22 rĩ ũcio ena ihinda korwo no tũkĩ all things remaining constant ciĩranĩro cia mwathani ena ihinda iraya ena mũhunjia arũgamĩrĩire igoti-inĩ reke acire tũthi gatuni gaku na nĩ ũndũ wa mũhunjia ũcio rĩ ũtanathi gatuni rĩ tuge atĩrĩrĩ na nĩ tũraugire kũrĩa Trump ona tondũ mũramũmena andũ aingĩ mũrauga nĩ dictator ona ndaigua kiuga no Trump ndũkũmwaka macũrũ Trump he kaũndũ araugire no ndakwĩrire Republicans makorwo marĩ andũ a kanitha nĩ evangelicals na Protestants nĩ andũ a kanitha ambĩrĩire na kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa America rĩu gender igũkorwo irĩ igĩrĩ male or female augire gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha rĩrĩ ona ũngĩkorwo we wĩna ciĩga igĩrĩ ndũramenya kana we mũrũme ona ũturanĩrwo kũmwe rĩu kĩrĩa dominant ũturanĩrwo handũ no gũtirĩ handũ haroka LGBT rĩu rĩ mũhunjia ũyũ rĩ githĩ ndagĩtũrehera maũndũ maya na maũndũ maya nĩ mathiĩte makaingĩra makanitha-inĩ nĩ moru mũno nginya ona Pope he hĩndĩ erĩga kwaria akiuga andũ acio rĩ no mũmabatithie na andũ makĩrehe thĩna mũno tondũ rĩrĩ gender nĩ cigana nĩ igĩrĩ ikwenda ũthũngũ ithuĩ ona akorwo ndũgĩtĩkĩtie Bible rĩ ndũkĩmĩthome o harĩa Genesis wigue mombirwo ũũ nau
kana uko ndugitigitie Bible no githi kwanyu ona korwo he muthuri uranjirire atiriri araregia Githweri Adam na Hawa riu arenda kuga Adam ni umwe na Hawa aya yana cio ni orite tuthi thira gaturi karamba 10 gaturi karamba 10 ndona hena muthuri we haha areto state department ena ifuku anyitite. This is how I spent over 14 billion in 6 months. Mucori waku wa katuni arauria atiriri aya no akionio ithe ndwakiona katuni haria ni aronania ena bilioni 14 aratumirire na ni andikite 1 to 10 na yacio ga approve no utigirwa andikite hatiri kindu andikite ati ici ndiratumiririo no ririkanaga ka vote keho ga thirikari getagwo confidential expenditure. Confidential expenditure ni kuga ona ndikuauditwo mbeca cigitwo handu no itioiho ciraruta wira uriko no akiona 1 to 10 ndorerwo ati cirakigurire cai kana irakiyuirie tumai no ni ciahuthika na ukimenya in 6 months ni kuga mwaka ugithira ciahota gukorwo ci makiria ma bilioni 28 28 kana makiria 28 ona korwo no ikeneano no phone no ya mausa miti kariu fara cirarega kureka niki ona ni cianjitie ngire uwe tuthi Daily Nation Daily Nation todo ndenda kashana ni taika 10 ni 10 Daily Nation krata thikana ba imwe kwina indo twetaga CBC na turakirwa ate aciari mena kimako why parents are worried about CBC tukakirwa ri pioneer CBC ya Mike grade 9 le ni magukorwo magitransit to senior school next year na niho marakorwo magithura pathway ire megukorwo magikenda kana mwena uria mwana akwenda gukorwo agikirora no kuratuka kwena confusion ire yurukirie maundu ma junior na guthie senior school ni todo ona gutiramenyekana mutaratara uri urakorwo ukihuthika and wathie na mbere ni ukuona nginya mai confused no in charge wa maundu ma githomo ni tondu raigwa mara githomo mathabu ni compulsory mara ningi watuika ati compulsory tukakirwo ona ciari ingi matiramenya niki kirathie na mbere kuria gwa senior school matiramenya ingi my opinion yakwa ri mathabu matiagirire gukorwo me compulsory tondu riri turaria uhoro wa section 3 aria maguthie senior high school grade 10 nigetha tugitaririe mutwiroreri ni grade 10 senior school kwina category 3 hena category ya STEM ni kuga science technology engineering mathematics iyo niyo ya mbere icio ni cia science kugo kuria madagitari ma engineer na magakorwo mwena uriko magakorwo mwena uria tugakorwo twinenge ya icinge cia social studies ni kuo riu ithuĩ turi nie nawe accountants andu aria magithomire mathabu na economy na journalism na icio ciothe ni social sciences ugacoka ugathia category ya gatatu ugakora aria me mwena wa arts na sports arts na sports ri mundu othe wa drama na content creation na maundu macio na andu aria sports othe me mwena uriko me mwena uria haya uyu wa sports wake mwireke mathabu ri areka mathabu mamutwariko hi no tukiugire ni ari gitaraga second cia gutengera iria cia 100 meters cia iri no course 9 or below na icio ingi koguo aria matibatarite andu a watho na ki tiga ithu andu a mathabu no ithu tungigikirwo tuwike ki mathabu koguo ndungiuga ati kila mundu eke ithabu kila mundu eke biology kila mundu eke chemistry kila mundu eke physics agikorwo ndaramihũthĩra in future ri tiga gutinda ukimagia na kumongerera mathomete muno chemistry magera gutumakia na physics ri thitio mathoreka bomb ogo matagithondeka heti ya gasi ithondekagwo ni andu aya chiro mwa kiria industrial chemistry no ni wega kugia na clarity gwiciria kindu kiria aciari maramakio nikio na arimu ri na tuge stakeholders yothe ya githomo ni kurigwa atiriri tuma haha ri turorete ku
na gucia andu korwo no hagie na clarity ya ne andu magi ati tuma haha turorete kuri oya sure o undu muhuthu o kwira andu riu ri tuma haha ri PS wa health ri araugire public hospitals na ikuhingwo taito thikara twerwo SHA rao tukarwo state 3 has to shut private hospitals na tukakirwo private hospitals iria irarega gukorwo ikinegerana health services to Kenyans will be shut down andu aya githuri-ri tari no igua one hari ihira ri kimutai he hindi mugwetete mwina nonsense atiriri Kisiang'ani-ri ni PS wa mwena uriku wa broadcasting Kisiang'ani ati arauga atiriri kuri mundu uturakaritie na tigucoka kumuhe advert cia thirikari we standard ikarie haya nake uyu ni anjiriria kuga atiriri gwi kindu ekuhinga riu cukuru iria cikorega oda ni nguhinga thibitari iria ikorega ona ni nguhinga ati ni undu wa SHA no handu ha marihe ni mahene thireti ura bulldoze maundu mothe ura dictate maundu mothe niki ko tangirora urore atiriri ta riu ngwire na last Tuesday he kaundu ndakugweteire haha ati he handu ndari muthuri umwe akiuria atiriri the Catholic Church nio maheanaga 40% ya medical services no ngirora na cukuru kuria mwana waku athomaga na waku athomaga cukuru nyingi iria ikuo cirungu rwa makanitha we ni wacoka wauga atiriri ati kanitha ndirateithania na state guthomithia kurigita ndireciria he kanitha ona umwe tiga ici riu cia mundu kiumbe itari thibitari kana cukuru tiga iria riu tukiuge icio riu ni cia makastoma no kanitha iria mainstream ni iteithagia thirikari uhoro wa urigitani tondu mena mathibitari ni iteithagia uhoro wa githomo tondu mena macukuru marugamirire riu we thirikari ona ungienda gutire hindi ungiuga ati ni nguhinga ni marihe agikorwo 40% ika ina Catholic-ri ndukiongerere githi PCA matikire githi Anglican matikire mena majority na ndwagirwo kumathurutira thireti oro githi SDA matikire maikare thi maranirie nao ni maraguthomithiria ciana ni maraguthondekera andu ndenda riri uguo thirikari ndiri hindi ngiuga ihure githuri ndingihura ati riu ni nie nguga shashi oya ni mahuthire ni marihetwo ni pedi bill cirare thina riu ri hena turerwa atiri return of maziwa ya Nyayo first lady ri ni akoretwo na mutaratara wa gukorwo akirivive mutaratara wa kunywa iria thukuru we ni jo nwanyuite twanyuite ithui ane mato icio ni ndu riu ri kuratwo first lady recio ruto ri ni akoretwo akihurira ndefe gucoka kwa iria ria Nyayo na ni mutaratara wambiririe kure mwena wa Migori na Naikuru kaunti ya Migori na kure Naikuru ondo kaunti nyingi ri cina feeding programs igunda ari gwatirire tondu ru wiro no account ri tondu muno makiria okay kaunti ndika ni kuria the few riu ri haha niho twira controller of budget na auditor general muturorere duplication tondu kaunti nyingi ta riu guku Nairobi ona korwo no ira investigate ri ni kuri irio ndishina county ciriagwo ametire dishi nigetha igitwarane na uria language ya riu irakiario ungithi kuria Kiambu ri ni ukora ECD centers ciothe ni maheagwo I think ni o muthenya makaria itumbi na makanyua gacuru na makaheo iria tutigitigire county ithina mbere na handu ha thirikari na Friday ri kwi andu ndironire maria gacabaci ona guku guku na ifuko cia kwa muthenya koguo o county ri ina mubango wayo ndikiwe kana ciothe ni igithiete to primary level tondu junior secondary level tondu menye county ni cia ECD na polytechnics okay na weno ino secondary na primary na ndio hau no icio ni cia mubu cia national cia mubu gamatikinyira CDF riu niho ndirauga atiriri handu ha gukorwo na duplication ri ni wega turorerwo atiriri niki giki tura proposalwo otherwise uhoro wa kuhe ciana irio ri especially kundu kuria gutari na irio ri gutiri thina uhoro wa kuheana ucuru na irio ona gwi kundu
encourage agaciana kwa attend Nĩ cukuru. kega Ũngĩthiĩ Uganda. kũrĩa Northern Frontier District nĩ ũkoraga andũ matirathiĩ tondũ matirathiĩ cukuru, angĩ nĩ agũthama. Ndĩrenda tuinĩkĩtwo mathaa ndĩrona mathira na ngwendaga ũtwĩre who is fooling who thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩrauga fooling Kenyans. Tuinĩkĩrĩrie nayo mũndũ gwĩtwo Thaimoni na tũgakĩrwo atĩ from claims of saving the country no menya Raila akiugire nĩ save country na Ruto nĩkĩo makorirwo magĩkĩnyitana na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ndeto ĩno has little to do with the people, it is about power, na tũgakĩrwo atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩvanga na kwĩyarĩra nĩ tondũ nĩwakĩmenya ma PSs nĩ magũkorwo magĩikio nja nĩgetha Raila Odinga akorwo akĩona mĩeke. Na mwandĩki wa ngathĩti ĩyo rĩ araria ma ĩtagwo self preservation. President Ruto ũngĩmũrora na cabinet yake ũrĩa makoragwo magĩka macokire ngari-inĩ immediately maciuma. Actually maumire campaign magĩthiĩ Kasarani makĩhĩta, maima Kasarani magĩcoka ngari igũrũ. Rĩu matũrĩte mekĩte atĩa, morũrĩte ngari igũrũ, Harambee kũu magĩka campaign. Koguo Ruto we ararora ũhoro wa re-election ya 2027 tondũ nĩ aronire kũndũ gũkũ nĩ gũthũkire na nĩkĩo aracaria kila mũndũ agĩetha Raila makĩaria Gachagua gũkũ Nairobi ambĩte mĩtego rĩ agĩkora kũrĩa Mombasa nĩkuo kũrarĩrio. No ũririkane hĩndĩ Obasanjo arĩ kuo ũyũ areka self preservation. Raila rĩ bado nĩ arauga nĩ arerirwo nĩ andũ no arũgame 2027 nĩgetha tũgakorwo na contest ĩyo ĩrĩa ĩtũrĩte atĩ Mũgĩkũyũ nĩ augaga atĩrĩrĩ tũtingĩthurana na haha Karia agũthũkia mũtwe no nginya arũgame. Nona koguo andũ aya othe mararora ũhoro wa 27 na self preservation ũhoro wa gĩsiasa. Kalonzo the same. Rĩu amarora rĩ nĩkĩo waiguĩra hahũthĩrwo phrase ya rĩrĩ drain the swamp. Reke andũ aya othe rĩ tũmaitĩrĩre rũĩ matherere. Thaimoni atwĩra tũirũke rĩu tondũ economy rĩ ti njega, gĩthomo rĩ ti kĩega, na ũmenye andũ othe maranegena na tũtige mĩaka ĩrĩ na ha thibitarĩ ti kwega makĩninĩte nuthu ya tamu. Tũtige mĩaka ĩrĩ Rĩu ũngĩkaigua guothe ti kwega nginya barabara mĩaka ĩrĩ ka mĩaka ũmwe na nuthu wa kũruta wĩra nĩgetha ũcio ũngĩ ithitwo campaign. Actually thaa ici rĩ no mwaka ũyũ kuma next year campaign. Next year rĩu mũndũ ũtegũkorwo campaign kuma February next year rĩu ndũrĩ serious na gĩtĩ kĩrĩa ũretha. No ũmenye ndakwĩra atĩrĩ thirikari yacokire yoimire igũrũ wa ngari ĩgĩcoka igũrũ wa yathiĩ Kasarani ehĩta rĩ ĩgĩcoka igũrũ wa ngari. Nginya ũyũ wa Mũnyoro witũ rĩ arĩ oha o hau ũguo. Thengio ngatho cia mwanya. Rĩu nĩho Wanjikũ arakĩũria atĩrĩrĩ wĩra wĩha. Mũthenya mwega na asante. Tũcokerie ngatho timu ĩrĩa ĩ behind the cameras makĩambĩrĩirio nĩ Saimo wa Mamu na baba wa Saimo na timu yake kabisa, na nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka tũtetere Wanjikũ. Thank you. Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩtire tumũra kijana wa mwalimu na kĩo tũtire hau nĩ tondũ wa mahinda tũthiĩ kwĩ non season na gũkũnengereria mbeca gũthũkĩra star 317# nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box nĩ ithathatũ cagũra iria ũkwenda wĩhotanĩre mbeca box na mbia na no wone ina ngiri 500. Twĩkĩre tũke ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga star 811 star 631 hash. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world.